kweri kana kuria kundu gwitwo Muguga ni MCA wa kuria witagwo Thithia agikua na kundu gwitwo Kiamba ni MP wa gwitwo Paul Koinange wa kuria nikio maracaria atongoria eru na twi haha twi Tainoro TV nigetha tukurehere uria kurathi na mbere muno ucio twina ndikitwo mohoro mahurite kana mambite hema kurigetha matumenyithie uria kurathi nigetha kundu gothe kageni karoneka kou wira witu ni gutigirira ni wamenya uria kurathi na mbere thini wa studio ndagia na mugeni ungi ni mwarike kwaraniria o maundu megie ubata wa githurano mwina mundu gwitwo Bishop David Thagana riu twina muthuri gwitwo mundu gwitwo wa Mwangi ni nda kumwita ritwa riake wa Mwangi tondu ritwa riake ni wa Mwangi rinyihanite ti wa Mwangi na tondere kitio kinya ko thini wa studio kende munyitio gani ko hana atia muthuri murata wakwa niko wega muno Njoroge wa Rubeji murata wakwa asante ndakira nigukuona wita senior elder twari na hinde ya thiguku ya Madaraka Day yari njaga muno na ni okire wega na andu ni mahuria thimu na makijira atiriri njikarage ngigwitaga na ngikwira hindi yo ni ngigwikara ngigwitaga tondu twina bata na ugi uyu wina guo ni ndamakire muno tondu nginya muthi no ndugamigio barabara-ini na ngero horo wa muthenya ucio yes na ona ndanetwo nginya ne andu niguo ta muthuri ungi wa Naivasha wa Mau endaga twarie nake uguo ndaririe guku niguo riu koguo ni horo mwega ucio kiruthia wa Mwangi hinde tukite ni ndu wa mundu ugikori ngenda hatire gutirora muthenya ucio nigo wakinyirie Madaraka Day nigo wakinyirie miaka 71 riu ndiri na miaka 71 riu ndi mwaka wa 72 ndiagikugire wakuria riu 72nd year ni wega kugweta tondu wa riri nigetha ugacokagiria Ngai ngatho hindi uragweta tondu ona no wage gukinyia na thiku imwe eni riu 72nd year this 72nd year thengi muno Ngai wa muya kurathime na kuongerera matuko maingi no thina mbere na gututungatira ni wega kwira mwiroreri maundu makiria makwigie na ndikano ngina waturia ni maundu maria ugithomeire na uyu mutaramu wa maundu mariku nigetha twatio kwariria maundu macio ri nitukota weka tirikana ndakwira thini wa studio tena muthuri ugwitwo Kinuthia wa Mwangi magituka tukira maundu maingi muno matiganite makiria megie uhoro wa bata wa githurano uhoro wa uzalendo kana kwenda bururi wao maundu maria kuhinyiriria andu makoro makiyumiria guthi guthurana tutigukwira uthure u we niwe mundu uria aria makuhoete kura ni uthiite itua uguthi guikiria u ucio ni itua riaku ithio wira wa itonero ucio gukwira no rathurirwo kana no ratuikire mutongoria ndirakwirire ona mundu urendaga athurwo thuru ucio gakungwira na gitio utekunyiruria aria angi wekenerera uhotani we wahotwo ugagitikira ni wahotwo uinuke weterere githurano kiu kingi tondu kirio hakuhi gitiri kuraihu ni mwaka ni kahindini ka mwaka umwe otogwe ndakwira thini wa studio na muthuri ugwitwo Kinuthia wa Mwangi Kinuthia Mwangi ni mutaramu wa mutaga governance na uhoro wa devolution ni ndu wa mundu higikorwo ariganirwo ri ni wega witamburukia uhoro wa githomo gya kurigetha tukianjiriria mkoria maundu ma mundu akiuga atiriri haria twarutia githomo kiria thomete kia marua kana kia giothe na utaramu uria wina guo utaramu wakwa ri nihotaga gutumira wothe gutuhitirio na njira ngwire getha tuthii ciuria-ini icio cia ndwi haria ndagithomete watho na gathoma wewe wakiri ndi wakiri na ni thomete nginya masters kugu watho ndi uthomete biu na nyamu ngitagwo human resource na no ndimithomete nginya masters no andike mundu no fute mundu wira kuringana uria araruta wira na jaji ndangi nduta mahitia ndimiwe biu haya undu ucio uthomeire human resource ugathomera watho na ngacoka ngeka governance uhoro wa mwathanire etagwo certified secretaries uhoro wa mwathanire niguo no kwimethanire maita meri yes kuri mwathanire wa gikambuni ucio niguo thomeire Bishop Thagana uma haha auga thomeire leadership and governance na riu leadership and governance niyo ndakwirire jitarire nginya miaka 74 nigetha ngathomere yo ndiga kai PhD ni riu ya kiria ya leadership and governance riu ya gikambuni ya gutongoria makambuni nikio maundu ma board na kina yo riu ni governance ingi yo niyo njui muno na we ni ndathigiriirie no ngiamba kuhinga ni ngahinge transition authority niguo kurikia twarikagiria na wira wari muingi niguo riu handa mitigire gatagati na niwe gakuga ni rutite wira ya leadership and governance na no ngacoka guthi kuminina na niwe gakuga ni rutite wira maburi ma nanja kwa ni one dani mishora igwa giga masters ndacithomeire Ruraya England ko ndaikaria ku miaka 3 na ndoka ri niguo ndetirwo iretagwo head hunting Horothi mukuma ku thigira wa iregi thigira wa iregi andu amcio metagwo Municipal Development Partnership for Eastern and Southern Africa
Okay. Mahura thimu Kenya makiuria kana kuri mundu ungiruta wira uria mendaga ri makirohe muthuri wari town clerk guku hinda iraihu muno na ni athire na agithomera maundu macio ucio ru nowe tungikwirira mundu ucio ahurire thimu ngimura ndikwenda wira agiuka guku ahurage bururi riko Zimbabwe Harare no ake decide no mwakoke guku riu agiuka tukeria nake gitikira guthi kuruta wira kiria kuheire ukigwa ni kiega tikire aheire ni itumiria aheire yes cia gutuma thie kuo na ni wega muno tondu muno tugika tukiroraga maburi macio hindi ya magya by election gutigia gutiari na by election wi kuria gwathiaga na mwathanire wa maburi ta macio makiria ma East Africa na Southern Africa na nitugucoka twariririe horo wa riri wa ona gukirio uguo no urugamirire no ukoragwo wi wa board ya kuria University ya Naroko kana Masai Mara adie damenya nikigitumi ego kujita maita mere de kuongithire mushamanio ona ira ndarari mushamanio ndio rajitaga no ndona thimu yaku ri ona njiraga andu yake njitikiria ijo eno mutavaka ni njigwa nyihite muno riu ndiramenyaga to ndiramenya ni atore ndakunjira riu ndiramenya mushamanio ragithire nginya thaa 2 cia utuku nigetha hote kuroka na no mwaka ingirokire hwai no riu ndoka ndera borithi kuria ni ndu wa nyamwira itagwa ta kafio ngamera ndathi noro riu aca rucio rucini makajua kawi mutangathi amera hinde mutarani makijira marakire ko hituke no kafi ko jira athira ku Naroko nake kafi yurite Kenya ndanyita no ndwine no ya thainya karibu sana na origi karibu sana ni njwe by election kaigicuka ni ndu wa gikuo kana githurano gukanjwo no ici cieri twina cio muthi kuria mwana wa Kiamba ni Paul Koinange muthuri wa marika maku wiriga gukua na kukuria kuri gwitwo muguga muthuri wa munini ti mukuru muno gwitwo thithia na kiagikua no ri makuri ndu wa murimo wa covid kugo no tugakiona murimo ucio no ukihutitie nginya atongoria hutitie kila mundu no reke tu tukihoro wa githurano na wina ugicio wina guo wege makiria wa devolution kainge mubunge tene aronaga kuhiriria andu no ni acokire gitwaro kuria gwe thirikari nene kugo kure ni no MCA ni akuhiririe kugo ici ni turaigire cino horo wa utiganu wa devolution na national government tondu MP akiri kuria kwa national government na MCA ekuria tatwire fata wa mundu ta MCA tondu ta mugoga magithura MCA niki magiyuko makirora tutakurora andu kiumbe tondu na andu acio marathura tutikomagweta ndaga na kahinda ni ukujira government kiugo kimwe tugia Koinange na reke nyambe njari horo wa MCA kuria muguga wa Gatonye tondu Koinange ni ahutĩtie ngoro-ini yakwa na reke twambe twarie kiuria kiuoria gya kuria muguga wa Gatonye Kenya mucitagwo atiriri article 10 thĩinĩ wa constitution ya Kenya kipengere gĩa 10 he kindu hau mandĩkĩte thĩinĩ wa article wa national values and principles of governance na itagwo kugayana mahinya sharing and devolution of power kugayana mahinya na guikurukia mahinya kuria thi riu hindi atoruta wira ucio ri ungiuria devolution of power kana kugaya mahinya ri tiga resources power niki ungigaya riu harima no gaire ruirai tondu kikinya hinya ndireciria no anjuria kiria kiritu muno niki ungigaya hinya ndungigaya sharing of power na ndungigutinia na magathika na kahiu kana kindu kinya kironeka na tikiru kironeka yes riu tweciragia niki tungika nigetha andu mamenye ni kwagia na ugaruruku wa mahinya riu hari indo igiri muno representation na bunge koguo bunge ya county etagwo county assembly ikiigananio na bunge ya bururi kuigananio na bunge ya bururi ni kuga atiriri watho ri rihitukagio kuu ri ni watho ota watho wa bururi koguo ni binding ota watho uti bairo iria cihitukagio ni councillor ucio ni watho na ucio ni umwe koguo county assembly na national assembly ni ciganaine na wakihindo thagwo ni muru koguo ri
kiria kehitukio National Assembly gitigikarario kana githigikorio National Assembly kuigwe member wa parliament athikuria marahitukirio uguo niki matire na mahinya macio wa keri ni mundu ucio retwo representative ucio caguritwo ni ndari town clerk miaka 10 koguo ni njui councillor nu councillor ndari taito no kumwita councillor ona wamwita mweshi ona mwita kanjira matiari na thina koja riu kanjira ni riganu no riu uyu twikuria na Ivasha ndio kana wokite ngimeka kiria ndamire kuma muthi muritagwo honorable koguo rito honorable koguo muri neto muheshimiwa MCA no tika no etu niguo agirire ndakimaheire hinya ucio otura ndaheanire wa your excellency ndamaheire maritwa macio ndikuria na Ivasha tugithi handu keherinĩ na magavana ngimera inyu muritagwo your excellency na assembly ngithi kuria your excellency ni amatagire gutwa your excellency ti governor ito your excellency na deputy wake ngicoka ngiuma tent ino ngiuma tent ino ngithi eno engi ngithi na ngimera na inyu muritagwo honorable the rukuma woman rep nginya ngoikoroka MCA niratukania woman rep ri ni wa bunge ino nene ndauga MCA ona MCA gutiari kiruta kiu member of county assembly twarithondekirio ro ku thino wa induction na rikigwata honorable na rikigwata kugu ndetagwo ya kinyururi etagwo yama tondu mundu ucio ena hinya wa kuhitukia mawatho na ena hinya wa ku represent andu kugu ore wona mubunge kaige mubunge akoragwo na MCA tana kana tano kuringana na uria constituency igana na andu acio makoragwo nao makiruta wira uria MP akoragwo akiruta niguo ku represent andu thini wa bunge ya county na bunge ciarire kuringana na mwacithondekire ri ino MCA kana ino ya county assembly ri ina hinyo wayo otoria area nene inaguo uguo niguo ndirakwira nironire ona ni kuri watho urageragia kwariririo na no uriuka wakuga MCA nake akoragwo na kigina giake ota mbunge igetha akahotaga kurorereria waki wa constituency yake kana ward yake ota uria mbunge ekaga reke nyambe ngothomere andu maratwirorera kugerera Facebook page itu live ya Inoro TV he mundu urajireta kwa mire muthoni athira ntio kaega niko matwara live Facebook tondu maratwirorera ari mundu utakiri gwake mucie no he mundu wita ukihara wa Facebook onake ni hau Inoro TV live ungenda kuria kiurioriria hau ajira good morning njoroga wagire jigeithia muthuri tikino thia wa Mwangi no muria atiriri kuringana nake ri transition ni yakinya ni irio ria yagirirwo ni muona gatamwa kioneki kiria mwari nakio mukienda gukia na thirikari cia matura na thirikari nene ni ona atakwa akinyire uria kwagirire tikioneki wari watho ni watho tikioneki kihara wa subukia tikioneki ni watho twahetwo maundu 14 maria tukuhingia koguo twathia tugikaga tiki no ngeheo miaka 3 ri ati ginya utare indo ciothe cia bururi uyu ri na nduri na mbeca ri miaka 3 ndiganite gutara indo cia bururi uyu cia thirikari na thirikari nyi ucoke ucigayanie koguo ni twatigire twahotire kuhota kunyita cia county government twahotire kunyita o cia county government na icio ni twandikire na ndari na munyaka munene muno tondu ona ndaga mbeca ri auditor general rathire githetagwo uko twathire tugikara nake tandu ega thirikari tukirikanira andeithie ri ajire gukuhe auditor 30 na thikiririo honorable Nancy wa Gathungu ri nikimuherito honorable ri nitwe auditor general no arehirwo kuri ni agituika director wa andu acio 30 koguo ungitara mundu ucio akone warugamirire gutara indo icio cia county government ri na niyo ranenehirio riu ri nitugukiona twarutire wira mwega niguo no riu icingi cia thirikari nene ri tutiahotire gucitara nukurete kuindo ciorire hindi iyo kana mundu agitahira tondu gutikina ndimutika catalog na nikwamenyeka nikwagia thirikari cia municipal iciari cia muthufari riu ngecio kacia twika county assembly kuindo ciorire hi atiriri wa githinji hindi ciothe kwagia na ugaruruku ona 1969 hindi kwahitukirio gitwika thirikari cia matura ni ciaimwo mahinya magicokio thirikari nene kuri andu mathire magitaha a whole estate itura estate ngima ndigukwira niku na ndire yacoka gutwika ati ni yacokerirwo riu ona guku ri imungunyo itiagaga
no makore mundu urakungirie rege kaporoti rege kindu rege o kanyamo gake ka angirakungirie utiagaga ni wega muno tondu we wari haria hathondekagwo watho na ni wageithio ni andu maretwa Lydia Kabinga wageithio ni Jackie Mwangi maranjirageithia muthuri ucio muno ticha Jackie Kabinga gire twa gwitu theka kure na kure akiboko aciaretwo Lydia Kabinga mwari witu ni wanyu haya ari ni muiru mucokio na kehe undu arauga na mundu gwitwo Josephine Kariuki na ndugi muno marandikana na ni wega muno ni nyumu raturorera ona kumagweta uguo ringi no wega nigetha ngakimenyaga ona no maratwirorera ni wega muno ketukikara tukibatamburaga uri na mundu gwitwo Njuraga wa Muthoka ndireuria atiriri ni kukoretwo na rĩendekithia rĩa gũcenjia watho we wari kuhindira watho wathondekagwo watho ni turutithĩtie wĩra wega nginya tukenja kũberegenya kũringana nawe na wĩna katiba hau ĩndĩ ũrauga ũhoro wa watho rĩ kũrĩ watho katiba nĩguo watho ũrĩa mũnene na kũrĩ watho wa bunge legislation ĩrĩa ĩhĩtũkagio ndĩreciria ũraria ũhoro wa katiba ĩno ĩno ndĩonjorithĩtio kũigana ndĩrutithĩtio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire aca tondũ wa rĩrĩ niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ iheo miaka minimum 20 miaka 20 iyo ni misimu ina kore nginya 2030 ni musimu githiti kuma taru twacagurana hindi no tukoroka ri ni musimu umwe kuma 2022 nginya 2027 ucio ni musimu umwe ndeguo twambe tumirutithie wira misimu ina nigetha kugie na atongoria a mithemba mathi makimenyagira nginya riu irume nyambo andu na baba mamenya niki kiracenjio ni mamenya niki kiracenjio ni twatengera hindi no raigwa kwa andu makio ni mekwenda gucenjia thutha wa miaka 10 tukiona no tukorwo ni turatengera no ringi no guthie gukorwo kuri undu umwe ungigiririria uigiririku kana ona wonjorithia wa katiba ino undu ucio ugikorwo ni urarigiriria ri no tucenjie no tigugi kumieheria yothe ni hau kaundu kau kanini nikio wonaga katiba yari ya 1963 yathia igacenjio kipengere kimwe tu tokio nikio kirarehe wagagu no riu no ngucia turamikururite muno makiria yore hihi ingirakendire gwikwo ha ni tuge tondu ciro na nikio rona ni irehete ngahiha no riu ni ndigikoragwo ati ngikiuga mweno kana ndireciria no wega uguo andu maraugaga tondu katiba ino nayo ni yugite atiriri andu ni magirirwo ni kuga uria mekwenda gwathwo ti wewe merire ukwenda kumatha no mauge uria mekwenda gwathwo niguo koguo ri agikorwo ni uge wa njikuri ni arenda gwathwo na njira nari no icenjie tareke ngũrie tiriri warora hari tondu ndui wega aku ari hau we tinde transition no waturutire kuma thirikari ile ya tene nginya area ikuo riu ino ya kwenda tabu kwenda devolution etagwo devolved government no etagwo central government watho wothe waumaga kuria mimi nimesema ugiuka guku sisi tumesema haya ruko hedino tu hari ha central government tuoka hybrid niko kwenda transition authority yaku acha the hybrid nitukumitathia tondu no ura kuria na central hanini no irathi acha tirwatiriri ni mundu wa World Bank na muthungu wa America amitige Big Bang ati wagarurani oro rimwe ati wagarurani oro rimwe tondu twakire githurano umuthi tugithura president na tugithura governor same day koguo governor ingirire na mawatho make kana na mahinya make na president ingirire na mahinya make maya meru tugiekire atia riu yo itagwo Big Bang yekirwo hau na hau hari ngitagwo incremental increment no kaga riu ngomba ndimuhe gacunje gaka tageria ikau tuone kana nige kuhoteka yore ndika we ndwari ku hindi itu ugicenjia ithurana kidia mulolongo gukene kwa standard 8 na standard 7 adwa central province re 1963 nio mambire gwika 8 na 7 gicoke ikireho Rift Valley 64 igikwo 8 na 7 kuoneka kahora itari rakinya Nyanza ni ndekire 7 hari agimekire 8 oku Rift Valley na ithuothe twathire secondary imwe niguo riu koguo iyo etagwo increment kugeria na gatingio no riu no ri tugire governor tonya thiini no tonya na ki
ni guthi kumenyera mbere ni kumenyera mbere na president ri tiga kuria ciuria nyingi ingira tukwira uria nawe kuko kira katiba yekire yagayanirie mahinya president akamenya maira make na governor akamenya make sawa rikenyambe ngure ciuria andu ni maranyandikira questions na concerns ire mena cicie katiba yo hemura njira atiriri ni wega muno jito Charles Kiratu no ni mwekire uru ni gwita governor excellency your excellency tondu tetu yagire kuheo ngai mwenyewe tuke yake riu ri kiwatho tondu kumucokeria kiwatho na kire mwana ngai ndetagwo excellency ngai ndetagwo almighty kihoti yothe na ndaimitwo hinya wake ngai ni kihoti yothe excellency ni ritwa ria kiburu rikake ya wathani tondu gikiuga ona Obama ndagitwo his excellency president witu ndagitwo his excellency riu mani maritwa mago ucio atutwara ku ndakenda mucokeria haya ugiaka igatiriri just a suggestion reto kaire tukajeri arega atiriri handu ha gutumagira maratathi guikia kura ri can they come up with a digital platform yani kama kutumia tables vile census walikuwa wanatumia the table to avoid one uisiwa tablets can they use tablets mudo tukathura na dauti tukuthira maratathi uri ona yo tramita no incremento ni uramenya ona maratathi macio magikaga uri ari o handu muthiaga mukahinya nigetha andu magatarwo nige makamenya na kiria riu ira wajeria atiriri kaire tukajeri ukere ni incremento tondu technology ndiri raingira bururi uyu biu no ina youth na nie ngoragwo ngitwo ambassador for the older persons in Kenya de barothi wa andu aria akuru ritwa ndahirwo ni andu metagwo Helpage International ni de barothi thiini wa Kenya kana kwareria andu aria akuru niguo heibu kude turandika na ndari kuhoro wa technology na andu aria akuru riu ndiri ratonya biu thiini wa meciria ma andu aria akuru ona ngimwira arute mbeca ndangimenya no kurio murutire to ringi ndoe gutumira thimu ni we maundu maingi muno matari maratu tuingira kiongo no tukinina miaka 20 ri tuko tuciwe piu no tukuona athuri mathomithio na andu aria matathomete mathomithio na nyamu icio ni iguka no ciukaga kahora hekire kingi kiorio na ndiragiciritie teacher Jenkins wakwa Benire arajuria atiri ni logical gukoraga ati taruga kora wadi taruga kora gukundu wadi citagwo marito mamwe kagwa biashara wadi ya Ruiru na kwi biashara ingi ya kundu kungi biashara wadi kundu kungi murito wake urito cio naguo guthiaga ati akena thina uriku iyo akiri constituency ogo iyo ni wadi ya Ruiru ri neno ingi ni wadi ya Thika ri nere ingi ni ya Gitari ri conflict ya in fact na witwa biashara ward kundu kuingi no ko niguo ari wega makiria nigetha andu makamenyaga mundu ucio ararugamirira andu mahiana atia tondu mundu ucio ararugamirira traders onjorithia koguo hindi aroka kumaririria araririria onjorithia marorwo na njira ya mwanya na we ni mundu wa mwanya no ria nake urugamirire andu aria arimi taru Thika ni very ni kionereria kiega ugithina kuria Ngoingwari na kumbera bere ya Ngoingwari ward ri ni migunda mundu ucio ndi arariria andu mathondekerwo barabara ri nigetha mahote kuruta indo ciao thina wake marute indo ciao migunda-ini marehe town moke mendie kuo barabara ciaku ni very important no cia biashara ward ri ciothe ni cia rami kuo mundu wa biashara ni kiarenda kugia na thitima kugia na ugitiri ogo ni andu a miaraho matiga guka kwaraha ke duka-ini haha mbere ndanyita to ni mekumuima biashara metherwo handu hao hega meko nao marute ndaragiria maheo handu hao no agitige gukaha murango-ini tondu ona customer ri ndehota gutonya ndere tabetikiria tugicokeria ni kunjokeria kire kiarire te kindu heira mutaheanire hindi mwekaga maundu ma transition ire mutiataririe wega andu matiamenyire wira wa deputy niki taruo ngoni deputy governor kana deputy president kini gututariria na mundu gitwa Eric Kimani kikio ni mundu gitwa Njoroge Muthoka no Eric Kimani ga muthuri ucio ni aracira wega na ni ndetekania na muthuri ucio ati muthuri ucio ni arekatia ni aracira wega tabetikiria ndetekania na muthuri gitwa Eric Kimani ati ni aracira ki wega turathi na mbere ya kurora maundu megi horo ucio wa utamburukia wa mahinya ugana ucio wa mahinya fata guthurano nigetha na tari mundu uri kuria mugu ga githura MCA wake ri ni egukorwa agiciria ona muno no agikumenya umuthi tondu
githurano giki uria guthura guikara mwaka umwe no giki gya 2022 ni agire gukorwa akimenya wira MC ati githura MC ni gukorwa na kanya ga kumuthuthuria wega na kuringana na ndura maramuhe manifesto tambe tukirie tugicokereria ririkana twina andiki aitwa mohoro kundu gutiganite kuria mwena wa Muguga twina mandiki wa mohoro gwitwo Haron Njoroge wa Maina kuma kuria mwena wa Kiamba kuria kurathurwo MP twina wa mundu gwitwo Airwa Nyambura ondu mwena uria tungita roving kana mundu rorora guothe ugwitwo Gikunga wa Kalikeria tukumenyithira kurathi na mbere thini wa muthenya wa muthira turarongoreria horo githurano kinini gya Kiamba na kundu gwitwo Muguga twaba tukirie tugicokereria twina wangi muno tukuhariririe thina mbere na gwikarania na igwe.